Muingi na ahuri biacara itũra-inĩ rĩa Gĩtithia maracemania kambĩ yao o rũcinĩ gwĩcokanĩrĩria na gũbanga ũrĩa megũtũma o rĩngĩ kũrĩ wabici ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC Limuru nĩguo macokerio hinya wa thitima kuona mĩhang'o gũkũ nĩ yarũgamire. Transformer nĩ yaitire maguta na ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ yarutirwo kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ na thitima. Maũndũ marĩa tukoragwo tugĩka rĩrĩa twĩna thitima maingĩ mamo nĩ marĩkĩtie kũhingwo. Nĩ tũrĩ na borehole tũtiranyua maĩ, twĩna gĩthĩi kĩrĩa gĩtũteithagia mũno itũra rĩrĩ ritũ nĩ kĩhingĩtwo tondũ gĩtingĩkĩruta wĩra tondũ gũtirĩ mwaki. Ona mwene gĩthĩ tirĩ na mwaki, tũtirĩ na ũtheri, mawĩra nĩ marũgamĩte. Tũkĩenda kũheo services ta kwenjwo kana hihi saloon kana ũndũ ũngĩ gũkũ gũtirĩ, nĩ kumagara tũroimagara nigetha tũthi tũgacaria ũteithio. Togoko itũra rĩa Fathi Kĩmenderari onao marĩ na thĩna o ta ũyũ na maraikara nduma-inĩ nĩ transformer yao kũiywo. Gũtirĩ thitima, rĩu ndathiĩ haha ngerwo thiĩ kũngĩ na ndirahota gũthiĩ kũnene. Thitima transformer ĩrehwo nĩ ũndũ nginya wĩra tũthuĩ tũrutaga wĩra wa ũtukũ twĩta ma DJ. Rĩu mĩhang'o ya bata matũra-inĩ maya nĩ yarũgamire kuona thibitarĩ nyinyi cia gũkũ itirĩ na mĩtambo ya kũhehia njanjo hamwe na ndawa ingĩ, ũheani wa maĩ matheru ma mĩberethi ũkĩrũgama na biacara ciothe iria ihũthagĩra hinya wa thitima igĩcũngĩrĩra kũhingwo. Thaa ici ndawa citũ nĩ ira expire o tũgĩkayaga nĩ tũthiĩte kinya kwa MP witũ na ihinda rĩgakinya na tukona ta tutarona ũteithio. Kũringana na MCA wa wodi ya Rarikirenga Josephat Kĩnyanjui augĩte akoretwo akĩringaringa mĩrango ya wabici cia kambuni ya KPLC no matirĩ marateithĩka. Ndĩrahoya Kenya Power na thirikari nene ĩke ũrĩa ĩngĩhota gwĩka nĩgetha tũrehere transformer nĩgetha motungata marĩa maimanaga na thitima mathi na mbere, andũ mathi na mbere na gũteithĩka namo tondũ andũ aya hatirĩ mahĩtia mekĩte, nĩ marĩhaga tokeni na gũtirĩ ũndũ wenyewe kĩrĩa gĩothe gĩbataire gũkorwo gĩkĩrĩhwo Kenya Power nĩ marĩhaga. Rĩu ningĩ kĩrĩa kĩrĩa ningĩ tũngĩenda kũria no twende twĩkĩrĩrwo thitima ici cia solar tondũ ona solar nĩ njega mũno nĩ tondũ iria cia power ciora solar igeka. Marenda thirikari kũgathĩka mĩbango mĩega ya ũtungata wa hinya wa thitima kambuni-inĩ ya KPLC nĩguo rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ta maya marĩa maronekana matũra maingĩ matiganĩte mũingĩ ũgatiga kũherithĩka. Empowerment ĩrĩa njega mũno na ĩrĩa njega mũno nĩ ĩno ya kwamba gũcokerio transformer tondũ rĩrĩa tũgũcokerio transformer ĩno mũndũ ũrĩa wĩna kĩnyũthi harĩa kambĩ, ũrĩa wĩna saruni harĩa, mũndũ ũrĩa wĩna mũkawa, ũrĩa ũthĩaga mũtu nĩ mekũhota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũhe motungata marĩa maratũheaga. Ũguo nĩyo empowerment yake ĩrĩa ĩngĩamba kũheo priority number 1. Gũthũka gwa transformer ĩno na ĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩtithia na Kenya Power kwaga gũcitungatĩra nĩkuo gũtũmĩte itũra rĩrĩ rĩa Gĩtithia rĩtithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtithia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.